Thaa 3 cia rũcinĩ Gĩthũrai 45, kaunti ya Nairobi, nĩ hĩndĩ Benson Kimani kuma kaunti ya Nyandarua arorete kũhinga wĩra wake wa kwendia cai, wĩra ũrĩa ahingũrire thaa 11 cia rũcinĩ. Akiuga thoko ĩno nĩ ya mwanya amu marutaga wĩra na mathaa makĩeheranagĩra, na take aũhingaga 4 cia kĩroko. Maitho andũ ici mahiana rĩu no nginya rĩu andũ makeanagĩrĩra, aya angĩ makaingĩra, tondũ tũtingĩkĩiganĩra handũ tũgĩkĩra ũyũ aingĩ endie nguo na niĩ nyendie mandathi, nĩ tũgũgĩtwarana? Rĩu nĩguo tũikaraga ũguo rĩu. Ũrĩa hathiaga ũhoro wa mĩenderie ĩkoragwo nĩ kũiguithania. Ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũhinga haha thaa 3, hena mũndũ ũngĩ ũtarĩ na nabathi ya kwenderia, either nĩ ngamũthongera, na tokorwo tũtigana tũrĩ othe ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahinga nake akona kamweke ga gũka kwenderia indo ciake. Kũringana na matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ Gĩthũrai, kuma thaa 9 cia mĩaraho nginyagia kĩroko gĩa thaa 11, haha maigĩte ngari hacenjagia kuma kĩharo hagatuĩka thoko. Thaa ici nĩ wĩra wa mbathi. Thaa ici ona thoko nĩ moĩ nĩ wĩra wa mbathi. Thaa ici ona rĩu wametupea time yetu kama vyenye tutawapea time yao wakikuja. Rĩu tũthiaga gũkuĩra harĩa hwainĩ, rĩu stage ĩthiraga haha ĩgathamĩra harĩa rũgongo ha ngari cia travelers. Rĩu ta haha ndũgamĩte haha ĩ, kuma thaa 10 ũgũkora atumia a nyanya, a matunda na kila kĩndũ rĩu kĩendio gũkũ. Indo cia thoko, kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara kwendio thoko-inĩ nĩkĩo kĩrendio kuma thaa 10. Gũthiĩ ũguo nginya thaa 4 cia ũtukũ hakorwo he thoko ya nguo, waru na matunda. Reke ngũthe ngari yakwa nĩ yaihũra. Na o ta ũguo endia thoko-inĩ ĩno ya Gĩthũrai marauga kwĩ mathaa megũkinya na ĩtige gũtuĩka ceceni ya gũkuĩra na kũiga athii na gũtuĩke thoko. No hihi mathaa-inĩ ma thaa 9 mambĩrĩria kĩhwainĩ-inĩ rĩ, gũthiaga atĩa ĩgatuĩka thoko? Thaa 3 cia ũtukũ nĩ hĩndĩ Solomon Omolo araharĩria rũrĩnja rwa cai o ta ũrĩa tũkorire Benson Kimani kĩroko, no wake nĩ wa kũnyuo nĩ arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ cia ũtukũ o nginyagia 11 cia kĩroko. Mimi hii kazi tunaanzanga saa 11 tu saa 12 asubuhi. Tunauzia watu wa usiku. Najua watu wote hawajiwezi. Tuko na wenye hawakuli kwa nyumba kama mabachelors, wanakuja wanakula hapa. Tuko na wengine wamechelewa kazi, kupika ni shida, wanakuja wanakula hapa. Sasa kama hii uwanja yangu hii, sasa nangoja, tunaona watu wengi wamejazana hapa, nangoja wafunge tuanze kupika sasa kirasmi, kazi ianze vizuri. Hapa Githurai kazi inaanzanga usiku, kazi mzuri inaanzanga usiku. Usiku ndio kazi ushika, wachana na mchana. Saa hii mungekoja kitu ya kwanza kachai kaive watu, saa hii kabaridi kako. Mwĩhumbĩre witũ nĩ ũrona kwĩna moritũ tondũ nĩ kuga nĩ ndĩraigua heho. Ngwĩciria nĩ ũrona no gacai tũranyua gũkũ, koguo moritũ marĩa meho nĩ atĩrĩrĩ, ũrabatara ũrĩa ũhũne na nĩ mbeca iria the end of the day rĩngĩ ndũrahota kũ accommodate kũrĩa ũhũne tondũ nĩ wĩna ciana ũtigire mũciĩ nacio no irabatara kũrĩa. Kuna watu umeajiri, na kama umeajiri ni wangapi na wanafanya kazi gani na gani? Sasa sisi nimeajiri watu wawili pamoja na bibi yangu. Tunakaa na bibi yangu, atakaa kwa nyumba akifanya nini? Mĩkawa nĩ gatagatĩ ga thũgũrĩ iria ikoragwo na umithio mwega ũtukũ, endia makiuga o ta ũrĩa andũ mũthenya marĩaga ranji, ona thoko-inĩ ĩno endia arĩa othe maratabania thũgũrĩ itiganĩte nĩ mabataraga irio ũtukũ, amu nda na mĩnoga no ta ya mũthenya. Kwa hivyo kwa asubuhi ikifika naweza kakuwa nachapa bundle mbili. Twaingĩra thaa 11 cia hwaĩ-inĩ rĩ, tũhũraga mbĩra ĩmwe, mĩtu 12. Tũkanina thaa 5. Twarĩkia thaa 5 cia ũtukũ rĩ, by thaa 6 tũkahũra mĩtu 6 ya mandathi. Tũkarĩkia 11 rũcinĩ. Thaa 11 tũkahũra ĩngĩ ĩna ya manda, ya kĩrĩa ya chapo. Tũkarĩkia thaa 2. Kũngĩgatuka ũkoragwo umĩte cabaci ta cigana? Kũngĩgatuka nĩ almost ta rĩu icio nĩ thambĩra igĩrĩ nĩ chapo 1400. Nduka-inĩ ĩno ya Ridwan nĩho ngũrũgamĩte mũthenya no mũthenya yuma ceceni ya gũkua na kũiga thii no thaa ici ũguo maũndũ nĩ marĩkĩtie gũcenjia amu thaa ici nĩ thoko ĩrĩa andũ maragũra indo itiganĩte no ũndũ wa mwanya nĩ atĩ Nairobi ĩtakomwo gũkũ gũtikomagwo andũ marara makĩhũra biacara tondũ ta rĩu wathiĩ gũkũ mĩrigo no ĩroka andũ kwĩna andũ a mĩrigo gũkũ nĩ ũndũ wa thoko kwĩna andũ a nduthi mararaga gũkũ andũ a taxi. Matikomaga andũ magĩetha irio tondũ njĩra haha kana andũ makomete tarĩ mbũri ci haha nĩ andũ tũgĩetha cia mũtu ti kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte korwo tũrĩ nja ũtukũ. Tondũ rĩu mũtũrĩre ũrĩa ũhana nĩ atĩrĩrĩ, haha ona ndendia 1000 ngũthiĩ ndĩmĩhũthĩre, koguo nĩ hekũbidi squeeze mathaa makwa nĩguo hote kuona mũgate wa o mũthenya. Maugĩte ona mahũrwo nĩ mbu ũtukũ matingĩrira amu mĩciĩ yao ndĩrĩ yaga kũnunga gĩtũngũrũ na gũtirĩ mbeca ngarange. Kũinũka ngoragwo ngĩinũka na ciringi 500 nginya 600 ũguo. Huwezi kosa ka 500 hivi asubuhi ubai kamaziwa na kamkate ama ka KDF tukule na bibi tukiburudika polepole juu ya baridi. 800 kana 1000 cianyiha mũno 500 nĩ tũkũmi tũkũmi tũtũ tũtũ na ndũgatũire tũtũ. Warora ta rĩu okorwo nĩ ciana iria tũrathomithia ma university citũrĩte na bairũ ta ici ciethaga mawĩra, koguo we wa give up ũgũthiha, koguo ũmĩrĩrio haha ũrendia gĩtũngũrũ. Na kũrĩ arĩa maugaga gũtirĩ mawĩra nĩ matigĩirwo ciugo cia bata. Ingĩmera meyũmie mawĩra nĩ maingĩ na maumĩre, mawĩra nĩ maingĩ mũno gũkũ. Andũ nĩ mokĩre mambie kwendia mbembe, kũhĩhia mbembe, kwendia matunda, kwendia marigũ. Tondũ andũ acio nĩ matathomete nĩ aingĩ mathomete haha. Niĩ gwakwa njikaraga nyũmba ya mahiga nĩ gwakwa nĩ njakĩte gwitũ ng'arua nĩ thĩ wa kĩramba matuĩku na kiro. Kĩo kĩa andũ ta aya nĩkĩo gĩtũmĩte Nairobi ĩkorwo namba 4 harĩ taũni iria itabanagĩrio thũgũrĩ iria nyingĩ thĩinĩ wa Afrika, na o mũthenya andũ no mendie makĩria ma indo mirioni 10 ngũrani thĩinĩ wa thoko na matuka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.